So the Oracle B13. Ikereka rĩa mbere ya mashindano ma ngari ma Safari Rally mwaka wa 2018 maratabanirio kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa ndereba Onkar Rai arakorirwo akĩiyũkia ũhotani. Gavana wa kaunti ya Nakuru Noeli Kinyanjui nĩ arakorirwo akĩhũra mwaki mashindano maya thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nakuru Athletics Club kũrĩa matereba marakorirwo magĩtwarithia ngari ciao mũigana wa kilomita 367. Rai arĩiyũkirie ũhotani ũyũ thengia ya ũng'ethani mũnene kuma kũrĩ matereba Baldev Chaga ũrĩa arakorirwo akĩrĩkia arĩ namba 2. Nake mũhotani maita matandatũ wa mashindano maya nĩwe Ian Duncan arakorwo akĩrĩkia arĩ namba 3. Manvir Bariana arakorwo akĩrĩkia arĩ namba 4, nake mũtwarithia ngari Jorworth Carl Flash Tundo arakorwo akĩrĩkia arĩ namba 5. Mashindano maya ma ngari marũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB kũrĩa megithĩtie kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20 gũtigĩrĩra mĩkondo yothe 7 ya mwaka ũyũ nĩ yarĩka. Hadi ha Kameme TV rĩa koretwo kijana gusa gathu wanyu tu.